But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Merio Shekuhea uria wari President Uhuru Kenyatta kuria beũ njĩthĩ mathi na mbere na kũrũĩrĩra ihoto ciao na kũgereka thirikari kabirũ. Welcome to the second mountain of Kenya. Nĩ ũkĩrirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Bungoma. President Ruto oigĩte mĩario ĩno nĩ ya gũcũgĩra ngũĩ agĩtĩtĩrithia arĩa maracogera beũ njĩthĩ matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamakũrĩire maitho. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. That is what we should be doing as leaders instead of inciting them to violence, to destruction. Ruto ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie atongoria na aciari kũrũnga mbeũ njĩthĩ handũ ha kũmatiganĩria matarĩ na mũndũ wa kũmonia njĩra. Our young people, they deserve the best from us. Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. Mere ya mũtongoria wa bũrũri nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ambunge Dan Wanyama, John Waluke, Didmas Barasa gatagatĩ kangĩ arĩa morĩte Uhuru kũhe President Ruto gĩtĩo na ihinda rĩa kũrutĩra a Kenya wĩra. Nataka kuomba wa Kenya wote mahali walipo. We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Former president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, hiyo ni makosa na ni heshima kubwa kwake yule ambaye alikuwa rais wa nchi hii, na hiyo ni wivu. Mwena-inĩ wake speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ ahete president kĩranĩro atĩ gĩcigo kĩa Western gĩtikũmũhe mĩkana na gũthingithia ũtongoria wake ta ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari. Region hii kama region zingine zenye umetembelea, we will not give you any headache. You are the totem pole around which the country of Kenya must rotate. And we respect that principle, that a totem pole in a country gives an opportunity for everybody to rotate. Nilikuwa Murang'a kule nikiangalia maji huko Ndakaine. Wakaniambia wewe Sakaja wapi Mau Mau Road? Kwambia Mau Mau Road. Mau Mau walimaliza vita 1950. Hamukuuliza Kenyatta 14 years, hamukuuliza Moi 24 years. Hamukuuliza Kibaki 10 years ametoka hapo, hamukuuliza Kenyatta another 10 years ametoka hapo. 2 years mnataka kufanya ni kama Ruto ndo alichimba hiyo barabara. It is not right. Shege unyitanĩri wa kĩama kĩa ANC na UDA, Ruto na Minister mũnene Musalia Mudavadi moigĩte ikinya rĩrĩ ti rĩa kũhũrana na rũrĩrĩ o ruothe tiga kũnyitithania a Kenya. It looks easy kwamba mpira ni rahisi ukiwa wewe ni spectator hapo kando. Ingia kwa kiwanja ndio ujue hata uwezi kimbia hata kidogo. Kameme TV gĩkũyũ horo gĩtaũ wa Wanjikũ.